DJ Fatso aiko wina uma umera king'ang'aine uge ni Njuguna wa Wagura kana uria mukinanagia DJ Fatso kana uria mukinanagia mwana wa mutumia gutire handu husikanite na gikuo giki kia Jeff Mwathi na aria othe mekire giko kiu ni cousin ici ciakwa nio makorirwo makiruta wira ucio wa magigi na nie kumania na umuthi ni ndamethamba ndikwenda gukua mahitia ma mundu ungi mundu uria wagirio gukua mahitia ma kirindi mundu gwitwo DJ Fatso ni Jesu ri arigu. Yes, wi mwega njitagwo Wandua wa Mwangi kuma guko wa Motion TV na muthenya wa umuthi ndayoka tukorwo tukiarĩrĩria uhoro wa rugano ruru rwa kiaha rwa gikuo kia Jeff Mwathi. Hihi no woragire Jeff Mwathi na gitumi kia Jeff Mwathi kũragwo ri kiarĩ kĩrĩkũ? Wa mbere nyambe njuge mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso nĩ akuruhanĩtio na mũndũ ũgwĩtwo nĩ akuruhanĩtio na gĩkuo kia Jeff Mwathi. Tũrĩ hau hena cousin yake na hena ndereba wake na airĩtu arĩa atatũ makĩrĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Wa mbere twambe twarĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso. Mũthenya wa ira kana mũthenya wa iyo DJ Fatso nĩ athire radio-inĩ ĩmwe na aratuĩka wa kwĩitorwa maũndũ marĩa akiugaga nĩ maũndũ marĩa akĩhetũkĩire kana nĩ maũndũ marĩa acemanirie namo mũthenya ũcio Jeff akuire. Nĩ augire Jeff Mwathi nĩ mũndũ mweyaine nake, agacoka akauga Jeff Mwathi nĩ mathire nake nyũmba-inĩ yake kĩandeng'eria rũgano rũrũ hanini tondũ nĩnjũĩ nĩ mũruonete nĩ ndĩrarwĩkĩrĩte kwanja. Acoka arakiuga mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mwathi harĩ mũrĩu na hega video Jeff Mwathi akorirwo akĩoya karĩa atũmĩire mamu wao. Jeff Mwathi hau metha-inĩ nĩ haigĩrĩirwo cuba cia njohi, ũguo nĩ kuonania andũ aya nĩ marĩ arĩu, andũ aya nĩ kũnyua manyuaga. Gacoka gũkerĩkana atĩ Jeff Mwathi kũnyitwo anyitirwo kĩa hinya nĩgetha acoke oragwo kũringana na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Mũthiora. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa akorirwo akĩandĩka harĩa mwena wa Facebook atĩ Jeff Mwathi kũnyitwo kĩnyitirwo gũcodomizwo agĩcoka agĩkĩũragwo. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso mũthenya wa iyo nĩ aratheririe na arauga atĩ Jeff Mwathi agĩkua we ndarĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Kĩũria kĩnene ithuĩ ta Akenya tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma aiko DJ Fatso ndarĩ nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma akue ngori ya andũ arĩa angĩ, ya andũ acio angĩ? Nĩkĩĩ kĩratũma DJ Fatso agerie kũhithĩrĩra cousin ũcio na ndereba ũcio wake? Reason ya DJ Fatso ahithĩrĩre aya othe rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma matuĩke kũhithĩrĩrwo? DJ Fatso nĩ arauga we ndarĩ nyũmba-inĩ ĩyo, ona CCTV atĩ ciarorwo gũkonania DJ Fatso ndarĩ nyũmba-inĩ ĩyo, na nĩma ndarĩ nyũmba-inĩ ĩyo Jeff akĩgwa. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, cousin aya rĩ na ndereba ũyũ rĩ mekagĩra mask ciake, nĩkĩĩ gĩatũmaga mahithe ũthiũ? Nĩkũ gũkũ maumaga lift-inĩ mekĩrĩte mask na gloves moko? Nĩkĩĩ gĩatũmaga mekĩre mask na nĩ ũtukũ na nĩ kĩroko gũgĩkia? Karĩ gũkũ marĩ gũkũ mekagĩra mask? Kĩu nĩkĩo kĩũria ingĩenda mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso na cousin icio ciao makorwo magĩtũcokeria ithuĩ ta Akenya. Nĩkĩĩ gĩatũmaga mekĩre gloves na makahitha thura ciao ndagĩka nini tu Jeff agwa? Nĩkĩĩ gĩatũmaga mahithe cura ciao? Number 2, DJ Fatso nĩaugire atĩ we nĩ athiĩte kũrĩa gwa borithi kwandĩkithia statement. Interview ya mbere nĩguo augire
No interview yake DJ Fatso auga atĩ borithi nĩcio ciokire kũu kwao, we ona acemanirie na borithi nja. Gakĩrigwo atĩrĩrĩ, nũ wathire kũripoti kwĩ mũndũ woneka kũu? DJ Fatso augire nĩwe wathi wa ripoti, borithi cioka kũgĩra mwĩrĩ. Ningĩ agacoka akauga atĩrĩ, kana nĩ ndĩranyitire ũru? Ningĩ agacoka akauga atĩrĩrĩ, we akiuma na kũrĩa aumanire acemanirie na borithi hau, koguo nĩ wathire kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩa gwa borithi. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩngĩ ingĩenda gũcokerio nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso na crew ĩyo yake. No kũhotekeke DJ Fatso akiuma nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeff ndarĩ mũkuo. No kũhotekeke DJ Fatso akiuma nyũmba-inĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Jeff nĩ anyitĩtwo kĩa hinya. Akorwo nĩkĩo gĩtũmi kĩa DJ Fatso eherere ngũri ĩno, nĩgetha maũndũ mothe ma gwĩkĩka nyũmba-inĩ ĩyo ndagakorwo arĩ ũmwe wao. Number 3, no kũhotekeke DJ Fatso gũtirĩ handũ akuruhanirie na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na cousin acio matigirwo na Jeff, andũ akiuga akĩrĩ mũrĩu, cousin acio nĩo makĩmũrĩkĩirie kana nĩo mamũragire. No Akenya makeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ special cousin ũcio na ndereba ũcio wake menakĩo gĩkĩ kĩratũma DJ Fatso agerie kũmahithĩrĩra ũũ? Kĩũria kĩngĩ Akenya mareyũria nĩ atĩ, nĩkĩ kĩratũma kana nĩkĩ gĩatũmire DCI marege gwĩta cousin acio a DJ Fatso, marege gwĩta ndereba, mathi morio ciũria, marege gwĩta amũtanu, nĩkĩ gĩakorirwo gĩkĩhappen nyũmba-inĩ ĩyo? Kĩũria kĩngĩ Akenya mareyũria, nĩkĩ kĩratũma DJ Fatso aheane statement tofauti kuma thikũ ya mbere nginya mũthenya kiumia gĩkĩ tũrĩ? Nĩkĩ kĩratũma DJ Fatso aheane statement tofauti? Tondũ angĩkorwo nĩ ũma ararũgama na ũma, mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso angĩrarũgama na ũma wake na akauga ũũ nĩguo gwathire, no nĩkĩ kĩratũma akaheana statement tofauti kuma ya mbere nginya ya mũthia? Nĩkĩ kĩratũma DJ Fatso akĩheana rũgano rũu? Ũngĩhĩtania nĩ hanini kũmũtinia ũramũtinia akĩheana rũgano rũu. Nĩ gũkwĩra amba ũtige nyambe ndĩkie nĩkĩ? No ũkorwo DJ Fatso nĩ script yandĩkĩte nĩgetha ahote gũkorwo brainwash Akenya atĩ Jeff Mwathi nĩ gũkua akuire. Kĩũria kĩngĩ nĩ atĩ, nĩkĩ kĩratũma mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso agerie divert attention akĩhũthagĩra mũndũ ũgwĩtwo Martha Kihinga divert attention ya Akenya na kũmera maũndũ ma maheni? Wa mbere, no mũririkane mũndũ ũgwĩtwo Martha Kihinga nĩ augire atĩ nĩ akwanĩka mũtangathi wa Kameme, akiuga atĩ mũtangathi ũcio, na nĩ mũtumia kana mũirĩtu, akiuga atĩ mũtangathi ũcio nĩwe blackmairaga kana nĩ amwĩticagĩra maica na kũmwĩra ndenda ũndũmĩre mbeca cigana ũna nĩgetha story ĩno yaku tũtikamĩanĩke, twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Mũthiora. Kũringana na Akenya maronania nginya kũringana na niĩ ndĩrona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Martha Kihinga aratũmĩrwo nĩ DJ Fatso nĩgetha ahote divert attention ya Akenya. Nĩ mũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Martha Kihinga akiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso nĩ akorirwo akĩrĩha mũndũ ũgwĩtwo mamu wa Jeff, na mamu wa Jeff erwo story ĩyo nĩ mũkũririkana agĩakana mwaki na akĩrumana ciugo nditũ kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩmwerekeria ndeto ĩyo ya magigi atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso atĩ nĩ akorirwo akĩrĩha, kana mamu wa Jeff nĩ akorirwo akĩamũkĩra mbeca nyingĩ mũno kumana na DJ Fatso nĩgetha akorwo akĩhithĩrĩra story ĩno yao
na nyingĩ nĩ mũkũrika mũndũ ũgwĩtwo Martha Mũhĩa Kĩhinga akiuga atĩ nĩ akwanĩka mũndũ ũrĩa wakorirwo kana radio presenter ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Martha Mũhĩa Kĩhinga gũtirĩ ũiro ona ũmwe arĩonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso nĩ blackmailagwo nĩ radio presenter ũcio. Hihi no attention ageragia kũhũthĩra nĩgetha DJ Fatso akorwo agĩtheria rĩtwa. Hena rũgano rũngĩ andũ marakorwo makĩyũria rwa DJ Fatso gũkorwo akĩhingĩrwo apartment ya gũthiĩ kũrĩa mwena wa Redwood apartment gũkorwo akĩingĩra. Andũ makeyũria atĩrĩrĩ, hihi DJ Fatso ahũthĩra ndeto ici ciothe nĩgetha akorwo nĩ tha arenda kũiguĩrwo nĩ Akenya nĩgetha akorwo agĩtheria rĩtwa rĩake. Na mũkũririkana DJ Fatso akĩrĩra ngĩti-inĩ na kuga atĩ we nĩ arahingĩrĩirio kũingĩra apartment-inĩ ici cia Redwood apartment. Hihi gaka no kamweneni kana gaka no gacĩra arageria kũngumia Akenya nĩgetha akorwo divert attention na nĩgetha akorwo akĩiguĩrwo tha nĩgetha Akenya mariganwo nĩ justice for Jeff nĩgetha makorwo makĩmũiguĩra tha na kuga nĩ ma mũndũ ũyũ gũtirĩ handũ akuruhanire na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Niĩ ndĩ ta Wandua wa Mwangi kana niĩ ndĩ ta brother yaku DJ Fatso, niĩ kũringana na ũrĩa ingĩkwĩra angĩkorwo nĩ tiwe kana gũtirĩ handũ wakuruhanire na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, umĩra kĩng'ang'a-inĩ uge niĩ ndĩ ta Njũgũna wa Wagura, ti niĩ kana gũtirĩ handũ ndahusikana na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, na maũndũ macio mothe makĩhanĩka niĩ ndiarĩ kuo, na arĩa marutire wĩra ũcio nĩ cousin ici ciakwa. Hau no tũkwerewe na tuge nĩma we wĩ mũndũ honest, nĩma we ndũrĩ hinga. No thaa ici maũndũ marĩa ũreka DJ Fatso nĩ kũgeria ũrenda gũtheria rĩtwa rĩaku, at the same time nĩ ũrenda gũkunĩkĩra ngori cia cousin yaku. Ũrauga mũndũ ndangĩkua mũtharaba wake, no niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe kana we wĩ ta celeb ũguo hana, angĩkorwo nĩma nĩ kũigĩrwo ũigĩrĩirwo ndeto ĩno, nĩkĩĩ kĩratũma ũkue nginya mũtharaba wa andũ arĩa angĩ? DJ Fatso angĩkorwo wĩna ũma, umĩra kĩng'ang'a-inĩ uge niĩ Njũgũna wa Wagura kana ũrĩa mũkĩnanagia DJ Fatso kana ũrĩa mũkĩnanagia mwana wa mũtumia, gũtirĩ handũ husikanĩte na gĩkuũ gĩkĩ kĩa Jeff Mwathi, na arĩa othe mekire gĩko kĩu nĩ cousin ici ciakwa, nĩo makorirwo makĩruta wĩra ũcio wa magigi. Na niĩ kumania na ũmũthĩ nĩ ndamethamba, ndikwenda gũkua mahĩtia ma mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkua mahĩtia ma kĩrĩndĩ, mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso, nĩ Jesũ rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ akuire nĩgetha tũtuĩke a kũrekerwo mehia, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa thĩ ũrĩ wageria gwĩka kaũndũ ta kau Jesũ ekire. Koguo niĩ DJ Fatso ingĩkũhoya ndĩ ta brother yaku, umĩre kĩng'ang'a-inĩ wĩre mũingĩ ũhoro wa ma, ũtige kũhenania. Onokorwo ndwahusikanie na gĩkuũ kĩu kĩa Jeff Mwathi, nĩkĩĩ kĩratũma ũhithĩrĩre arĩa makorirwo makĩhusikana na gĩkuũ kĩu kĩa Jeff Mwathi? Kuma gũkũ kwa Mũcene TV, ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Macio no mawoni makwa na marĩa Akenya marakorwo makĩyũria.